Makiri ma Akenya makoreirwo maitho ni ng'aragu nene o rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere kũhũrana na mũrimũ wa coronavirus. Namba nene arĩa maikaraga icagi-inĩ cia mabanda thĩinĩ wa taũni ngurani guuku bururi-ini. Rĩciria rĩa nĩ andũ aigana mangĩkorwo makĩrarĩra o mũthenya nĩrĩo rĩracũngĩrĩirie gĩkundi kĩa Akenya arĩa maikaraga nja ya bũrũri gũcaria njĩra cia ũrĩa mangĩcokanĩrĩria kĩgĩna niguo guteithiriria Akenya arĩa mangĩkorwo hatĩka-inĩ ihinda-ini ta rĩrĩ, ta ũrĩa Jeremy Damaris mwambĩrĩria wa mũbango ũyũ aratarĩria. Nĩ tũrĩ ma-families maitũ me kũrĩa mwena wa Kenya, no tũhote kũmahe gĩa kũrĩa, no nĩ kũrĩ andũ angĩ Kenya matarĩ andũ ao thĩinĩ wa diaspora, na koguo matirĩ na handũ metereire mangĩona uteithio wao. Koguo ndĩreyumĩria na tũreyumĩria twĩ na group yakwa tũrauga nĩ tũkũria andũ othe a diaspora, mũndũ atĩrĩrie ranji ĩmwe kana hihi sapa ĩmwe, arute ndora ĩmwe yake kana ndora igĩrĩ, tũhote kũhũnia family igĩrĩ kana ithatũ kũrĩa mwena wa Kenya. Kũhĩtũkĩra mweke ũyũ, rĩu makiri ma Akenya arĩa maikaraga nja ya bũrũri nĩ mahotete kũheana uteithio wao, o mũndũ agĩtanaha kĩrĩa kĩnini arĩ nakĩo. Tondũ tũrenda kũhe families ta kuma 4,000 kana 10,000 kũringana na mbeca tũgũkorwo tũkĩrĩ nacio. Rĩu target itũ ya 2020 tũramĩhingirie, no tũragethi na mbere na kũria andũ a diaspora meyumĩrie nĩgetha tũhote kũhũnia, tondũ ũrĩa megũtũhe mbeca rĩ, no gũtũkũhota kũhe Akenya aitũ. Na kuona rĩu thirikari nĩ gathĩkĩte mawatho magũtigĩrĩra atĩ uteithio o wothe ũrĩa ũrakinyĩrio Akenya nĩ wandĩkithĩtio, Jeremy agatarĩria ũrĩa mabangĩte gũkinyiria Akenya uteithio ũyũ. Tũĩ atĩ thirikari ĩna mawatho macio, no ithuĩ tũkwenda irio ici twacitwara mwena wa Kenya ĩtũhe security nĩgetha tũkinyirie nginya mũtumia ũrĩa wĩ kũrĩa Murang'a kana ũrĩa wĩ kũrĩa Mombasa kana wĩ kũrĩa Ikamba-inĩ utarĩ na mũndũ wao diaspora. Na o ta ũrĩa kwĩragwo Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda, akoria Akenya angĩ o hamwe na andu a wendi mwega onao kũnyita itemi na gũtambũrũkia guoko kũrĩ arĩa manyihĩirwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Koguo no tũteithio nawe, ũthiĩ harĩa GoFundMe account, Diaspora Skip Lunch, Feed a Kenyan, ũtũhothere. Na nĩ njũĩ nĩ igũkinya kũrĩ Akenya aitũ. 4, 3, 2, 1, go! Maya magĩthiaga na mbere, atongoria ngurani gũkũ bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere gũkinyĩria mũingĩ uteithio. Ũmũthĩ gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho agĩkinyiria magana ma family uteithio wa irio. We've been knocking at your doors. We have mapped every household. We know the names, we know who they are, how many they are. Ihinda-inĩ rĩu, akoria aikari a kaunti ĩno gũthingata watho na mĩtaratara ĩrĩa gathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩguo gwĩthema mũrimũ ũyũ. We are at a point ambayo kwa miji mengine inaitwa the point of community transmission. Yani hii corona iliyoko Mombasa sio tena ya kuletwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.